Muthenya wa rucio thukuru ikihingurwo arutwo na arimũ irathi cia nathari o nginyagia kirathi gĩa gatatu magatungio mutaratara mwerũ wa mathomo. Hau kabere undu uyu ni uronekanite tota kwambĩrĩria thutha wa ihĩngĩca kĩhĩri kwĩyumĩria, no rĩu Minister wa mathomo Amina Mohamed oigĩte nĩ meharĩrĩirie wega. I want to state also unequivocally from the onset that the successful implementation of the CBC must be our foremost priority and imperative. We are able to get all that we needed to be done, to be able to be ready for tomorrow. Maafitha a gĩthomo mwanya nĩ maigĩtwo icigo-inĩ ciothe gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra. Kũrĩa matanyĩtwo kũheanaga riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere mathukuru-inĩ. It's important for the field officers to alert the ministry and KICD if there is any school within their jurisdiction with no curriculum design. I therefore wish to reiterate that we must succeed and that we must roll it out seamlessly. Arutwo marĩkoragwo magĩthoma ndagĩka 30 harĩ ithomo, maafitha arĩa mahetwo wĩra ũyũ makĩũrio matigĩrĩra mabuku marĩa marahũthĩka nĩ marĩa mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa gũthondeka mĩtaratara ya mathomo. Only KICD approved books are used in schools. You'll need to confirm that so that no books that are not approved by KICD are used in our schools. Gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ ona aciari nĩ makũheo mweke wa gũthomithio maũndũ matiganĩte megiĩ mogarũrũku marĩa meho ona nĩguo makamenya kĩrĩa ciana ciao irathomithio. We've also developed a solid communication plan that will provide regular updates on the progress of CBC implementation. Ciĩgiĩ arutwo arĩa maraingĩra form 1, macini cia NEMIS nĩcio ikũhũthĩka mũrutwo akĩingĩra thukuru gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩciona mweke wa mathomo ma secondary ta ũrĩa merĩirwo. On the day of reporting, schools will admit students using their NEMIS accounts only. Any deviation shall only be sanctioned by my office. Thabarĩ ya mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, Ministry ya gĩthomo nĩ ũrĩtie anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ metĩkĩre manyitanĩre na nĩguo makinyanĩrie maũndũ mothe marĩa mabangĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.